Deto makeria ni ciakorwo ikiumburanio ni andu hakuhe na Triza makiria social media manager uyu urateithiriria Triza gukorwo akirecover page yake na niho akorwo akiumbura ati mundu uria urakorirwo aki unpublish page eno ya Triza ni mundurume na akorwo akiuga mundu ucio ni mundu urari murihe niguo akorwo agika giko kiu akorwo akirekereria ndumiriri akiuga ati we ni arikitie kumenya Triza is a very humble woman kuona akoretwo akimu advice to arrest the culprit, but Triza akoretwo akigeria kwaria na to a compromise na mundu ucio na akorwo akiuga ati aria mareciria Tata Esi ni urakorirwo agika giko kiu ti Tata Esi na akorwo akiuga mundu uria urekire kiundu kiu ni mundu urari murihe na ti muhiki ni mundurume akiuga also COSC amehack your account. I have gathered who has been paid and I met him today and I'm still in contact with him. Before the DCI take charge, I will post evidence as we go on. Nedomeredi arekererio ni social media manager uyu rateithiriria Triza gukorwo akirecover page iyo. Triza ni akorwo akiaria tukigoja tu ingine irudi cause bado nika process na hii kitu si hivi venye watu wanafikiria ni kitu yenye iko na mutaratara. Kitu yenye inaenda na process hivi, so ikirudi ni sawa, isiporudi ni sawa, tutafollow tu hiyo na bado tuendelee kufanya kazi. Mimi sina grudge yoyote na mtu, ngoro yakwa ni theru na niĩ nĩ njũĩ Ngai arutaga wĩra na andũ arĩa a ngoro theru. Ngoro yakwa ndĩkuĩte mũndũ ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ, thank you, ona ũrĩa wĩkĩte maũndũ macio, ngoro yakwa nĩ theru, niĩ ndikuanagia maũndũ, niĩ ndirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ndĩrahingĩrĩria, ndirigĩrĩirie njata ya mũndũ ĩthiĩ kũrĩa Ngai aigĩte nĩ ĩgathiĩ. So mimi sina ubaya na mtu, endeni mlifollow hapo tufanye kazi venye tu tulikuwa tunaendelea vizuri, tufanye kazi. Mungu atawabariki mabeste wangu.